Ngakugeithia kuri guothe ungikorwo ri guku Kenya na nja wa Kenya. Njitagwo Christylus kuri aria matanjui. Twatura Kameme FM na Kameme TV tene. Ithe twambitie Kigosho FM. Aikorwo ni muririkana Kigosho FM riria yahuraga nyimbo theri. Nitwi twambiriirie maundu mau gukene tari yagia na tangathi and so on and so forth. Koguo ni ngoretwo kuo tugika show ya Kigosho gukunguia tweka cocktails Fridays. Ni ndokaga before Wangũnjiri tabarĩra yetagwo Riri wa Rũcinĩ. Aria manjũĩ ni moĩ tabarĩra icio. Ngacokia ngatho mũno ithuĩ tũigĩtwo nĩ Ngai nginya haha mwaka ũyũ wa 2025 nĩ tondũ nĩ na igongona ndĩrenda gũgwĩtĩra. Atukinyĩte ha igongona nĩ ngoretwo kuo bado ngĩthomithia. Nĩ ngoretwo na DJ school ĩtagwo Paco Entertainment nĩ thomithĩtie makĩria ma ciana 2000 akariha imwe ngahe sponsorship na nĩ tuonete Ngai ndũ nĩ mateithĩkĩte na Ngai kinya handũ ngauga mwaki ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũhora twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere tondũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai na maũndũ marĩa mangĩkĩka rĩrĩa ũngĩkundia mũndũ tũmaĩ ũtarĩ na wĩiru. Rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra igongona mweri 15 mweri ũyũ wa January gũkũ kũndũ gwĩtagwo Homeland Annex kana Homeland na nĩkuo tũgakorwo na igongona kumagia thaa 9 cia mũthenya ona Wednesday nginyagia kĩroko mũthenya ũyũ ũngĩ ona Thursday. Ndirakũngũĩra mĩaka 15 ya gũkorwo ndĩ DJ na ngakorwo ngĩthaka mathaa 15 na ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ namba ĩmwe nĩ ya kĩambĩrĩria kĩerũ na namba 5 arĩa makĩũĩ maũndũ ma kĩroho nĩ namba ya mahoya na wĩtĩkio. Ũyũ nĩ mwaka wa Ngai na ndĩrakĩenda tũkĩwambĩrĩrie na njĩra ĩhana ta ũguo. Koguo we wĩriragĩria gũtuĩka DJ, we ũngĩenda tũcemanie nawe mũthenya ũcio tũrĩe dinner, tũhũre mbica mũthenya wa mweri 15 ndũkanae gũka no make sure nĩ wagĩ plug mũrata ere mũrata ũcio ũngĩ. Na Ngai nĩ agĩtũrathima ithuothe hamwe. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tume kũrĩa mwatũiguaga no o ta ũrĩa maũndũ mathiĩte magĩthũka rĩngĩ nĩ tondũ wa economy. So nĩ twakĩeheria no tũkĩehera tweherie na mũbango nĩ ithuĩ twekaga mũgithi mbere biũ. A DJ wetagwo Dolls nĩ acokirie agĩthiĩ. So ida ritũ rĩrĩa twarĩ Kameme nĩ twekaga mũgithi na mũndũ wetagwo Evans. Na kĩrĩa gĩatũmire ngire nĩ tondũ generation ĩrĩa ndarehire nĩ ndathomithĩtie na nĩ ndarerete na ndionire kĩ make sense tũgĩkorwo twĩ in the same field gũteng'erania na maũndũ megiĩ entertainment. So ndakirire na ngĩamba kwehera hanini ngĩhe time pia ona ni ya gwĩbanga. Mĩaka 15 ti mĩnini nĩ mĩingĩ. Koguo nĩ ndendaga time ĩyo ya kuona growth na wĩra ũrĩa ndutĩte ũngĩkorwo ũgĩkinya ha. Nĩkĩo twagĩkire maũndũ ta mamwe. Tarĩu for example ngwĩre tarĩu mũgithi ona ũrĩa ũtũraga ũmũthĩ tũtanakinya ha gũtiga kũwĩka ngĩũtigĩra ũrĩa ndatigĩire ndaũtigire bangĩte already nĩ mũndũ ndĩratigĩra. No nĩmo maũndũ marĩa tũtonaga industry-inĩ tondũ koraga mũndũ aingĩra handũ nĩ ahĩmbĩria mũno enda gũkua naho no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ mambĩrĩria mangĩ merũ. Ingĩaria ũhoro wa ma DJ nĩ aingĩ tondũ kwaria ona ndingĩririkana ciana makĩria ma 2,000 ti andũ aingĩ although rĩu nĩ andũ agima. No achievement ĩrĩa nyonete nene mũno nĩ ya kuona Ngai tũkũhe kĩheo kĩu gĩa kũrera. Gũti andũ othe moĩ kũrera na kũmenyerera na kwaga kũhuruja. So ũndũ ũcio nĩguo wa goro mũno kĩrĩte nginya mbeca kuona atĩ andũ no meke wega gũkĩra ũrĩa Jesũ atigĩte auga nĩ agatũtigĩra hinya na nĩtũgekaga maũndũ manene gũkĩra marĩa oka haini nĩ aini aingĩ ndingĩhota kũgweta nĩ meyũĩ. Aini aingĩ no ngũhe example mũndũ ta Jian Ndung'u. Jian ndacemanĩtie nake kũndũ launch-inĩ agirĩtio kũina akĩrũma street-inĩ na nĩ wega mũno tondũ ndanaigua akĩheana rũgano rũu. O ũrĩa ũkuaga rwĩmbo rwa mũndũ ũgathiĩ ũgathaitha tangathi mahũre makarũhũra na rũkahit na mũndũ akaumĩra. Koguo nĩ ngenaga mũno ndaririkana maũndũ ta mau. Tũkahe ma DJ tũtingĩhota kũrĩkia list. Mĩaka 5 kuma rĩu ona nĩ mĩingĩ ndĩrenda tũgakorwo twĩna institute thukuru tũngĩthomithagia outskirts ya Nairobi, thukuru wa ngoroba ĩna ngoroba ta 8 kana 10 ũndũ ciana cingĩkomaga ikauma Laikipia ingĩ ikauma Gĩthumo angĩ makauma Eldoret magoka magakoma. Arĩa career yaremwo nĩ kũingĩra tũkamatwara maũndũ-inĩ mangĩ tondũ wĩ ta mũciari to nginya ũtware mwana waku rũraya nĩgetha akone maũndũ mega. Kwĩna makothi ciana cingĩka na iteithĩke. Kothi ya DJ thaa ici andũ arĩa maronaga mbeca
prime uti mundu waga makiria magiri 60 iyo na professional na kundu kunene kuri ugitwe kuri ona andu marakiriho na 100 na 150 kuringana na level ya mundu nona DJ munini wa kwambiriria ndaga 5,000 per night so ungika mathabu ma kuinvest 100 rimwe kana 200 ikirite guthie kugata visa na maundu mangi maingi kundu andu marakonerwo mbeca na makaga guteithika wigoko ukithio na mundu uri onaga everyday ningi koretwo kuna miaka 15 ndikienda kigwa ndikiritwo handu ati ni njikite uru twina poster twina pay bill na account na nitui andu itu rimwe ni menda rimwe kwiyonera kana ni undu wa ma tondu ona thaa ici andu no maranjira ni marenda Chris ucio ungi na nitugoka nake the older Chris tugoka nake muthenya ucio andu aria marenda kumuona koguo nitugakorwo twina entrance gate-ini ya kuriha nigetha mundu ingire twina VVIP twina VIP nitugakorwo na dinner pia on the same night so oha Homeland Annex andu ni magoka mekinyia munyonie wendo na Ngai aturathime hamwe gakorwo wi utuku wa kirathi then on top of that nigwenda kuga horo wa miaka 5 kugaga ri ni miaka 5 tungikorwo twina association ithuĩ na tuhote guthondeka gikundi tungieheria maundu maria matugia thiini wa industry ta underpayment wanyita guthie kundu gathako gatunyo mbeca kana ka kurihwo it's high time riu tuguthondeka kindu ta kiu na ndirenda still tukorwo tugithondeka ona mtandao tungikorwo tugikaga kindu ta blacklisting na ku whitelist andu aria matacinite na guku kana andu aria moya double booking no gu streamline tu mibango tondu gutie mundu ungi oi DJ no wiko ni mundu utena rasta na media kuma the age of majority kana mundu ona wina mwana munini hina ni muciaria young parent maybe na 40 na mwana wa 20 years kana 18 no oke nake tondu tugakona registration ya thukuru muthenya ucio still nigetha tumutaririe makinya maria agiririo ni kuoya ngenda kwiyandikithia na in 5 years still nigakorwo njehereire pako nigikorwo ngithomithia thukuru nie ndita individual on a private basis koguo nindikorwo ndina classes ciakwa cia private ndithomithagia ciana no thukuru wa pako no gukorwo no kwenda tu ndenda gutwara kiheo handu iguru hanini na nigetha uhote kuhe mundu kindu kuringana na value iria arakuhe andu othe tu agoro theru uhoro turabangira na ihenya no riu ana andu mararigwo hihi nikindabanga igongona na ihenya uguo na ni January ciana ni iracokire thukuru no riu he maundu tangikararia na ni Ngai utubangire muthenya uyu na ndingikararia uhoro ucio wa mweri 15 tondu niguo igongona riu rigakorwo rikihanika so ndira expect arata aria maina nyimbo cia kugoca Ngai na aria mainaga nyimbo cia mataro me welcome guku mucio wa Homeland Annex koguo the list is endless ni nene ndungihota kuingiria andu othe poster-ini and I hope people will understand that. Hello everybody, Jetawo Karima. I'm a radio presenter na events MC. Tugakorwo na inywe on Wednesday by the way ni kesho kutwa tutakuwa na nyinyi hapa Homeland Annex tukikongwera miaka 15 ya Chris na this is for the ladies ndenda kwareria aciari aria me haria aja because of the ladies no kumwira atiriri ona airetu no marute wira uyu wa ku DJ na ku MC na tondu muthenya ucio ni tugakorwo na registration igakorwo igithi na mbere ni turamuhoya mugoka nokorwo mwana waku ndawoka we no uke mu represent wone wira uria ugakorwo kuu tukicokagiria Ngai ngatho nigetha wone ona airetu no marute wira uyu wa ku MC wa ku DJ wa ku hype yani it is not limited airetu no meke wira to okay inyuothe we expect to see you that day kuma thaa 9 nginyagia kiroko kia 6 tukungwire muthenya uyu tugicokagiria Ngai ngatho. Good morning, good evening and good afternoon depending on your time zone. They call me Daddy Male, Super MC, Super DJ, Alumni, Paco Entertainment, and this is my musical father DJ Chris Tylas. Yes, na niko hapa kuwakaribisha this coming Wednesday, it will be on 15th hapa ndani ya Homeland Annex Inn. Takuwa hapa celebrating 15 years of pure entertainment ya DJ Chris Tylas. Na mimi kama alumni, one of the alumni nitakuwa hapa hivi. Na kama uko hapo nyumbani na
we don't know about Paco Entertainment, imetoa a lot of DJs, wengine wako kwa media, wengine wanafanya mugithi, wengine wanafanya urban music, wengine wako kwa reggae kama DJ Dibul, wengi mnamjua. DJ Nice wanakuanga Radio Jambo, wengi wanamjua. Wala wanasikizanga reggae sana, najua mnanijua. Na DJ ni wengi kama Daffy amesomea Paco Entertainment, a lot of DJs. So if uko hapo and you want to be a DJ, a good DJ, unaweza enroll na Paco Entertainment. Kama ukuje this coming Wednesday ndani ya Homeland Annex Inn, you enroll with us. Yes, thank you. Mugithi ona to mugithi na gospel to kuri andu manjoe na gospel. Mugithi ni twatigire kameme, twatigire DJ Dibul Goodway na ni twamu introduce it. By the way, we had prepared him for like 3 months before he left. Oko ni hindi yo after redundancy ni twacokire micii, covid hit tukaka home, lakini Mungu ni nani, Ngai ni atuhingurire njira na akihingurira njira ndi mundu wa mbere andu aria mekaga live stream riria andu mari mucii, andu mari thiini wa panic mode, na andu no mateithika ringi na kuona tips cia arata itu aria me Ruraya yo tondu andu matiagithiaga wira, mathukuru matiahapenaga and so on and so forth. So ihinda riu Ngai ni ahingurire njira kuu ni kuiheo ta cia Karangu wa Muraya, Daudi wa Chris, Pastor Ben ciumeire na makianjia kuonekana mitandao-ini. They were nowhere to be seen. Nda hostaga andu gwakwa nyumba, you know, hiyo time na andu magakiona kanyamu kanini, and ndiauga uguo ati ngienda kuheo kindu ni mundu no kiuria ndacokia, uguo ndiakoretwo ngirite, and then ndiahotire gucoka commercially tondu the commercial ground kuiyurite andu aria tutomithitie, so kinda sounded weird gukorwo ukihanyukania na ciana ciaku, which doesn't make sense. Riu ndi ngoretwo ngihandiriria miaka 5 the transition ine ya gwika undu ungi. Ihinda riu yeah, we've struggled, not tiagite gia kuria na basic needs tondu ni ndateithikire, ndonire media station itagwo Mwangaza TV which hostaga kibindi every Sunday from 2 to 4 p.m. So wona kuri andu makoretwo makihuthika ni Ngai guturora na nigetha tuthie na mbere na guikara, so ngacokeria ngatho muno ona media ĩyo na arugamiriri ayo tondu ti kawaida. We were so many people when were jobless, but somehow we got lucky tukiona handu ha kwinyitirira. Ihinda riri ndi haha guste, in fact ndi haha guikara biũ, but to gwika undu uria twekaga, kurora ideas ingi na kurora industry ingikura. No kindu kiria ndiko gwika ni kunina tu roho ucio wa wiru na andu guthianira, na industry itu ni yathukire muno tondu andu ni maragithukania nginya thaa ici and so on and so forth. Twega koguo turabatara mahoya maingi muno na andu mekurugama, tondu ona ithuĩ tugiherera, ona tiga uhoro wa gukorwo ati we industry ni na andu no kuo maundu internet yoka maundu ni macenjirie muno, you know, na andu makianjia gutake advantage ya internet, and maundu mau ni makoretwo kuona thaa ici, you know, andu ni maretha tukakara twa gwetha mbeca, which ni njui ni turiminite gukorwo twi authentic. Tari gongona ri tureka thie na WhatsApp group, gutie na committee twi nayo, na gutiri handu harambe tureka ya gwitia mbia. We niwe mugeni wakwa wa gitio, we uranjoya na kamera na we ugutwirorera after video ino, uguo gutie na andu angi twihokete ati muno kana twikiriire muno tiga Ngai na mundu uri ukinyirwo ni video ino, hata tuna sponsor hata mmoja, but nituramenya Ngai ni akuria goci tondu no Ngai tutwerekeirie yake.